Muciĩ-inĩ kwa Wambũgũ wa Kamau ũrĩa nĩ mũtaaramu wa mathomo, nĩkuo aciari na ciana magomithanĩtio, ciana ikĩonania marĩa makoretwo magĩthomithio mathukuru-inĩ. Aciari nao magĩtarĩria ũritũ ũrĩa makoretwo magĩtũngana naguo, hoka nĩ kũnengera ciana indo iria metio thukuru-inĩ, na oho gũtukanĩrwo kũingĩ hoka nĩ ikĩro cia irathi kũrĩ arutwo aya. Tumekuwa tukihangaika hapa na pale kwa sababu tumekuwa tukitokea ile mfumo wa zamani na tunasongea mfumo wa CBC. Sasa hiyo transition inachanganya wazazi kidogo. Tumekuwa tukihangaika, mara ujui mtoto akitoka grade 8 ama sijui equivalent na class 8 anaenda wapi, ujui kama anaenda shule ya high school ama anabaki huko. Kuna last time niliitishwa kuku, wanaitishwa kuku, nikamuuliza tumekula kuku mwisho lini na unaniambia nikupatie kuku uhai upeleke shule. Lakini sasa vile nimeelimishwa, nimepata umuhimu wa kujua yoyote ile kitu yoyote atakuwa naitishwa, nitakuwa napatia mtoto wangu ili apate hiyo elimu. Ende kuriona gĩcunjĩ kĩa aciari matarĩirie kuona umithio wa mathomo maya. Tumeona mabadiliko mengi sana. Kwa mfano, msichana yangu mdogo pale, siku hizi anaamka mapema, ndiye anaenda jikoni, anatayarisha chakula. Anapika mayai, anapika chai, anakuja anatuserve na baadaye anakuja anaondoa kwa meza, hiyo vyombo anaenda naosha, anapanga vizuri, anapanguza meza. Hata tumeona hakuna haja ya kuwa na wafanyakazi wa nyumba. Na vijana pia nimeona pia wamebadilika. Kama sasa maneno kama gari, wanaosha gari hapo nje. Kũringana na Wambũgũ, mũtaratara ũyũ wa mathomo nĩ ũrateithĩrĩria ciana kũrũngĩrĩria mĩtugo irĩ nini, na oho kũmateithĩrĩria harĩ kũmba mũthingi wa mũtũrĩre. CBC ĩno ĩna ũguni mũingĩ ũrĩa thirikari yekire na okoba cia hanini ndĩatarĩirie mũingĩ wega, na nĩkĩo ũrona hĩndĩ ĩrĩa tũrambĩrĩirie na Mĩrico campaign ya kũbundithia andũ ũhoro wa CBC, andũ nĩ mataũkĩtwo na makamĩenda mũno, na nĩ ngũhoya Ngai andũ mathiĩ na mbere gũtũthikĩrĩria na gũtũrũmĩrĩra, na nĩ makũ understand CBC tondũ nĩ kĩndũ kĩega. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngong'u, Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ.